Gikundi giki kia atongoria a thiriti ya President William Ruto githingatite muingi wa kuma kaunti cia Laikipia, Samburu na Baringo guthingatithia thayu, makiuga ona thengia ngero cia wikina iria ikoretwo igitabanio ni aici a mahiu, thirikari ni hotete kugacirithia thayu. Matongorĩtie mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ marĩ na mũmbunge wa Tiaty William Kamket na mũrũgamĩrĩri wa atumia mbunge-inĩ ya bũrũri kuma kaunti ya Samburu Pauline Lengurisi nangĩ. Atongoria aya matarĩirie wĩheani wa thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri mĩena ĩno, ũndũ ũrĩa marathingata mũingĩ kũhĩmbĩria na gũthingatithia. Ruto egũtuĩke ũndũ ũngĩ wothe, atigane na barabara citũ, atigane na maĩ, ng'ombe citũ tũrĩithagie, tukalima mĩgũnda itũ na tuikare na thayu. Nĩ tũkĩtũrenda andũ aitũ, nĩ tũkĩtũrenda atĩ ndaiguire Rigathĩ auga kũrĩa Nanyuki kũrĩa Njĩrĩ atĩ aroka rĩu kũrĩa Oromoran na athiĩ kũrĩa Laikipia North End na kũrĩa kũngĩ akarie na Gĩkũyũ aitũ. Nwanyita mimi ile kazi mlinipatia kukuwa mama yenu, sitakubali mtu yeyote akuje kutawanya watoto wangu wa Laikipia County. Ukabila sitakubali, sio leo, sio kesho, sio kesho kutwa. Ile fujo ilikuwa pande hii imetulia. Na mimi nataka kuencourage nyinyi kama watu wa Kenya pande hii. Hakuna kitu ya muhimu kuliko amani. Hakuna. So sisi wa Kenya hatutaki siasa ya kugawanya watu. Nimesikia Laikipia leo mnatoa viatu mnalala. Ni ukweli ama ni uongo? Nimesikia hapa Laikipia leo mnaweza kufanya kazi ya maendeleo. Ni ukweli ama ni uongo? Watoto wenu wanaweza kusoma leo. Ni kweli ama ni uongo? Pigieni Mungu makofi. Marĩtie marĩ mwena wa Bobo thĩinĩ wa ward ya Social kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ kũrĩa moete mweke ũcio gũtarĩria maũndũ marĩa thirikari hotete gũkinyanĩria. Andũ a Oromoran tuthure kĩhoto, Sarah tondũ arutĩte wĩra rĩ, tũmũbute tondũ arutĩte wĩra, cio nĩ mũkabi. Twanyitana na ũhoro ũcio. Sarah arorwo na wĩra wake ũrĩa arutĩte. Sarah ndakanaturwo cira haha nĩ ũndũ wa Rigathĩ wa Gachagua. Mimi naomba wa Kenya, kwa sababu yeye ndio ako kwa steering na anatupeleka kwa gari sisi tukiwa wa Kenya wote, kuliko kumlaumu, tumuombe ndio aweze kufikisha sisi mahali ambao tunatakana kufika. Tumedanganywa, tunasema hii serikali hakuna kitu imefanya. Sivyo ndivyo tunaambiwa tuseme. Lakini mtu wa Laikipia, ukweli mbele ya Mungu, tunaweza sema hakuna kitu imefanyika. No tuge utirondo wekekete goko. Ribota Inooro TV kuma itũra rĩa Bobo, gũkũ nĩ Laikipia ya rũgongo, njĩtagwo Peter Mwangi.